rent ya more than 30% hakinya ni kuriha ikurio ragikara. Of course twakinya ground ta guku Nairobi, it's not doable, no niguo kuringana na akian mbeca cigana. No majority kana andu aingĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya ti arĩa marathondeka mbeca nyingĩ, koguo wekĩra atĩ nĩ 30% mbeca ina kũrĩa ingĩkũhe ũrĩa ũngĩenda gũikara. No hau tiho tũrĩ, nyũmba ĩyo ũraikara ĩyo ũrarĩha rent 100,000, 8,000, 50,000, 20,000 kũringana na kĩrĩa ũrĩhaga. Gũtiramakania ona kana nĩ 10,000 yakĩtwo na mĩtaratara ĩhana atĩa. Tũrabuci ũguo tũrakoma tũgĩũkĩra manyũmba mambatĩte mangĩ ũrarora ũguo, na nĩ kũndũ kũrĩa kaingĩ kũĩkaine gũkũ gũtiambataga nyũmba, no karigwo nyũmba ici irambata na njĩra ĩhana ũũ-rĩ, nyũmba ici nĩ iroretwo na mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire, nĩ ciakĩtwo ũrĩa kwagĩrĩire, engineer nĩ etĩtwo hau, hena mũndũ ũgwĩtwo architect ũrarora nyũmba ĩyo atariĩ atĩa, andũ arĩa othe makoragwo mainvolvetwo mũtaratara-inĩ wa kwambatia nyũmba-rĩ ũhana atĩa, tondũ nĩ tuonete cases. First of all, Kiambu County kũu na tũtiraria kũu nĩ kũu nĩkuo gũkuĩte mbũri tatha. Recently kũrĩa mwena wa Mombasa tũronio kũrahapenia, hana nyũmba ĩngĩ yamomokire haha mwena wa Parklands, na tũkeyũria atĩrĩrĩ, nĩha hahĩtanĩte, mbura yanjirie gũturĩra ha na gũturĩra na njĩra ĩhana ũũ. Twĩra mũndũ ũgwĩtwo Architect Lawrence Gitau nĩwe secretary kũrĩa mwena wa National Building Inspectorate, nĩgetha twĩyũrie tũbatie gwĩka ta, tondũ at this rate bwana Gitau ndona tarĩrĩ mũndũ akĩingĩra nyũmba arĩa kũria Kenya nĩ wakire rĩu tiga ona open na agent na caretaker ũcoke rĩu wĩtie maratathi because nĩ kũũru. The situation is bad. Horo waku? Nĩ mwega mũno. Mwaka ũyũ nĩ tuonanĩte aca. Mwaka ũyũ tũtionanĩte. Nĩ ndigũkwĩra happy new year tondũ nĩ mũthiu biũ rĩu tũkĩrorete mweri wa gatandatũ. Yes. Nĩ kwega. Niĩ ndirĩ na ũru. Nĩguo. No kũrora ndarora mbere materenda ngarora manyũmba ũrĩa marakwo na ũrĩa mahana. Nĩguo ũguo wauga wathiĩ nyũmba ũgakorwo nyũmba ĩyo nĩ njega, ndũkũrwara wĩ nyũmba ĩyo na nyũmba ĩyo ndĩgũkĩgwo tukũ toro. Wakoma ũgakoma. No mete rĩu nĩ kũrarĩ na kĩrĩa, nĩ tũramakĩte nĩ kũrainainĩte, nĩ kũrarĩ na gathingithia kanini. Ũmenye tũramemio na mĩena yothe. Bũrũri ũyũ witũ twagĩrĩirwo nĩ tũhoe gũtikagĩa gĩthingithia. Tondũ kũngĩgĩa gĩthingithia kĩnini o haha Naroko kĩa ithimagwo na Richards Trema ya inya tu, thĩna ũrĩa tũngĩkorwo naguo nĩ mũingĩ mũno. Kwanja mĩena ya Eastlands kũrĩa gwakĩtwo gũtarĩ architect gũtarĩ engineer tũngĩkorwo twĩna thĩna mũingĩ mũno. Tambo magĩithie tũtaramamakia. Mũrĩngĩ eroreri gĩtagwo Lawrence Gitau, nĩ niĩ mwandĩki thĩinĩ wa wabici ya kũrora mĩakĩre ya manyũmba nĩyo ĩtagwo National Building Inspectorate. Wĩra witũ wanjagia muno nyũmba ciarĩka, tondũ nyũmba igĩakwo nĩ tũkoragwo twĩna andũ metagwo NCA, National Construction Authority, na nĩ tũkĩrĩ na andũ a county government marathiĩ kũu gwĩka inspection, na nĩrĩo ma engineer na ma architect mekuo. No nyũmba ciarĩka nĩ ithuĩ tũthiaga kũrora nyũmba ĩyo yarĩka-rĩ nĩ njagĩrĩru gũikarwo, nyũmba ĩyo yakĩtwo nĩ ũrĩa wamĩakire-rĩ ĩna crack, ĩna mĩetũka, nĩ njikaru wega, nĩ ĩrarikĩra thĩ. Macio nĩmo maũndũ marĩa tũrora twĩta National Building Inspectorate. No wĩra witũ ũkĩrĩ mũnene tondũ nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũiga record ya manyũmba mothe ma Kenya, tuge maya nĩmo magĩrĩire, mati magĩrĩru, maya matagĩrĩire, magĩrĩirwo nĩ gwĩkwo atĩa nĩguo makinyanĩrie ikĩro, na iria itarĩ njega tũkamomora. Ũguo wĩra wa kũmomora no witũ. Nĩ nyuo momoraga. Koguo wĩra wanyu nĩ collaborative, tondũ angĩkorwo nyũmba nĩ yarũgama-rĩ na ĩkorwo ndĩrĩ na mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire-rĩ, he mũndũ ũtarutire wĩra wake handũ. Koguo teamwork nĩ mataga mũno na nĩ NCA. Teamwork nĩ andũ aingĩ. Nĩona mwako players makorwo marĩ aingĩ. Mambĩtie na we mwene niĩ kĩũmbe niĩ ndĩraka. We wĩna mbeca cia gwaka, cia kũgũra thimiti na kũgũra cuma na kũgũra kĩwanja na gwaka. Twanjagia nawe. We nĩwe wanjĩrĩirie. We nĩwe wagĩrĩirwo nĩ ũmenye atĩrĩrĩ, ngĩenda gwaka-rĩ ngwambia ha. Wagĩrĩirwo nĩ ũcarie mũndũ wĩtagwo architect. Ũcio nĩwe wa mbere. Ũcio nĩwe wa mbere mwagĩrĩirwo nĩ mũikare thĩ nake ũmwĩre niĩ ndĩrenda gwaka nyũmba ĩhana ũna. Okorwo nĩ ya gũikara-rĩ, niĩ ndĩrenda bedroom 2, 3, bedroom yakwa ndĩrenda nene, wardrobe ndĩrenda hana, ndĩrenda cioro cigana ũna. Rĩu ũmũtarĩrie rĩu vambari. Ũmũtarĩrie kĩroto gĩaku. Kĩroto gĩaku. Na kĩroto gĩaku-rĩ athiĩ agĩcore akuonie. Na rĩu thikũ ici tũkĩrĩ na kinya computer aided design. Ũraingĩrio nyũmba ũkonio wega mũno ũkamĩona ũrĩa ikaire. Nĩ ũkwĩbanga, you can walk through, nĩ ũgũthiĩ through nyũmba yaku no ũtarĩ ũraingĩra.
yarika hau igathie he mundu witagwo engineer, structural engineer. Kenya mbegu tithia hahe architect gwithi ikinya gwa ikinya uyu architect ri ni utare okinyire ndigikui aya na tizega kemenya kuria ngukiruta kana mundu utaina clue ukumenya atia uyu ni mucori manyumba ni mwitikiriku ni legit tondu ngikoiga thiko ici kwina andu a computer ri ingikira ni tondu ndigicore nyumba ukumenya atia architect makoragwo mathomete. Yes. Na twina university ithano irathomithia architecture. Okay. Kothi ya architecture yo ya miaka 6. Okay. Ugathoma miaka 6 ugacoka ugathie miaka 2 ukaruta wira na mundu wina wabici yake ugathomithio wira ugacoka ugekithio kigeranio ni board. 8 years. It's 8 years. Warikia gwika kigeranio kiu gwekithio ni board ri ukaheo license. Okay. Ukaheo certificate na register na o mwaka no nginya ucoka cukuru guthoma niguo ongerere ugi. Uguo wina registration certificate na wina license. We wenda kuona kumenya ka mundu ni mwaki wa nyumba ri uthie internet-ini. Okay. Website-ini andu metagwo BORAX, Board of Registration of Architects and Quantity Surveyors. Okay. Rito ri architect ucio ri uri search hau. Namba ya architect ri yakunengera certificate ri umicaria hau. Wamiaga hau ucio ti architect. Na ndugatithio kiuriria maundu mai. Ndugatithio maundu mai. O guthie internet-ini ucarie. Okay. Koguo na gikoro tuge ni muciari ni raina no hau yo ni ethe mundu ngimuteithiriria amurore hau. Nima. Haya ni twagicorerwo mubango tukinyuki ikinya karu ringi. Twacorerwo nyumba architect acoka magaikara thi na engineer. Okay. Engineer akoerwo ni architect ino niyo nyumba iria mwene besha developer arenda na turamia kahana. Okay. Engineer agathie akarora handu hau uria hahana ground. Architect ni aguthiete no he maundu maria kuroraga we kuroraga bara riu riuma mwena uriku ni ibakite kinya ha. Oh yes. No riu engineer no nginya athie eke kindu gitagwo soil investigation. Eje hau no eje kindu gitagwo trial pit, eje karima taka kioro hore tiri uhana atia. Okay. We test weka ku ingi cietagwo penetrometer kanyam kahuragwo uguo kamenya tiri uhana atia. Okay. No koragia kanyumba ndaihuri he nyamu he study kago comprehensive ukana nyamu teri tura mai igatura makioyaga tiri ucio makeiga sample ugacoka ugatwarwo laboratory ugathimwo niguo menye ngioka gwaka foundation yakwa ri tiri ucio ri uhana atia ndaigirira uritu uyu ri ito nyumba ni uritu nega ikuruka riu no nginya uthime maundu mau mothe riu engineer arora uguo amenya uria tiri uhana arore drawing riu agathia agaikara thi agakwira kora muici pira igwakwo cigana atia ciuma igwikirwo cigana atia he beam iri ikuite slab guku iguru na cio igwikirwo atia slab igwikirwo atia maundu macio mothe agacora na akamandika agakwena drawing riu ya keri ni engineer riu ucio ni engineer. Haya twarikia hau tukagia mundu witagwo conservator. Conservator akoya drawing cia architect akoya cia engineer agacithima na agacoka agacirutania ciuma igiri kagoto tuthimaga ke hamwe tiri tukwenja uigana atia mirango igana ona dirisha cigana ona gathondeka nyamu itagwo bills of quantity. Okay. No riu ici drawing icio ni ithiaga gwaka nju igatwarwo approval icio ya architect na ya engineer. My engineers ni makoragwo me regulated tondu ona engineer no ni no regulation ni regulatetwo. Yes. Ni regulatetwo ni wabici yao ya kumaregulate itagwo Engineers Board of Kenya. Okay. Iyo niyo ima hair license. Yeah. Na niyo matrainaga. Okay. Ona ni mathiaga o mwaka ni makorwo na nyamu cietagwo continuous professional development. Okay. No nginya uthome niguo uge waku ndui ungigitigira haria wagithomera na maundu maracenjia. Riu no nginya uthie na mbere ugithomaga. Okay. Riu acio nio maregulate. Wona engineer mundu akwira ni engineer. Uthie website-ini, uthie internet-ini. Website ya EBK, Engineers Board of Kenya. Type ritwa ria engineer ucio kana namba ria kuhe certificate ini. Wariaga hau. Ona ndukorie mundu ucio ti engineer. Ucio ni mundu utakinyira ikiro cia gucora nyumba. Na ni egukuhitithia. Na ni mahitithitie ingi muno. Andu itu ni ahitithie. Andu itu ni mahitithitio ni andu acio marorura kwina thina muingi muno marorura oka kwira ndu athia ekaga atia no nici akuonagia area ni ndakire nirona area ina miaka 10 kuma ndamiaka na ndwimenya na ndiri yagwa na ndu gutire nyumba ihana area ingi. True. Yes itihananaga tondu uria Ngai ombire thi ri
haha uria hahana ugithie mita igiri no ukorehe ngurani ni tofauti na ndungimenya kinya maundu mangi magikitwo mbere ni uthio gakoraga site ni kega no hihi muthungu atanoka ni kwenjetwo irima rigicoka rigithikwo riu ungiakuharora uguthie nyumba ground ni njega no hamwe waigirira tiri-ini wake wa gucokio riu no nginya turore andu acio marathi makiuga ni ma architect ni ma engineer na ni gwikira miturire ya andu ugwati-ini ikigwire ungirora mathina maria twinamo manyumba-ini ma waki wa manyumba we wina mbeca ciaku ucaritie na ruo ruingi muno anjira nyuma guku thaa 10 mundu akwirire ni arenda ngiri igiri ya gentry ugacoka ni undu wa kwenda nyamu cietagwo shortcut ndukwenda guthie kwa architect direct na to riu tukiri na anake ingi muno marathoma diploma na iria ingi he kaundu moe ka mwako no matingituika architect na ndangituika engineer he wira uria agirirwo ni kuruta ithui twi ta bururi na turi tandu riria turauga gutire mawira ithui na ithui a mbere akoima ciana citu mawira we wina mbia urenda gwaka no ndukwenda kuhe architect na engineer wira na wina mwana urathomithia wi university ureka engineering ona ucio ureka diploma akaheo no wira akonio no kuruta wira kondu kuhe aria magirire ndirari Mombatha ni njikarite ku thiku cigana ona kuma nyumba iria iri gakugwa mwetirwo ru kuma Nairobi rumu of course nyumba yaguire kiuma ni nyumba nene ya gorofa 11 ikigwa foundation igithuka tuga ni failed the foundation failed ni takiratu gia kuria uikarire gikafail gikarega gukua kaguru gaku gathi gatobokete thiini wa ndona ikinya riaku gathi uingirite thi 11 floors ithatu igioka thi pu na kiinama kuo yakwa mire ya kanana of course yokire yothe uguo gikirugamba pu gicoke kiinama hanini tukimithioruka tukiona nyumba eno ri tutingihota kumemorerea imomoragwo to mwena uria komete ri niho twagirirwo ni guka gwika atia kumemomorera tugikiria na andu a KDF magioka magituteithia guikia nduthuki tugikimuithia haya ikomomoro na ndimite bomu toga bomu ndu nimamaka muno but it is what it is ni nyamu icio ituthukaga icio ituthuraga na no waru nginya ru KDF ni metonyo mutingi tuthurira aca ithu utire mundu ungi ungituthura nyumba no ndenda gukwira warora nyumba iyo ikio ya Mombatha ri mathina maria ina moto yo ni turakimekire investigation complete turaruta kinya tiri wothe turarora foundation yere hana mathina mau ni moto ina mo bururi wothe kundu kuu kwari na architect wahurire muhuri no tiwe wacorire twari na engineer wahurire muhuri no tiwe warorire ndacorire na ndarorire twari na contractor wa registre nyumba iyo no tiwe wathire kumiaka so wait so engineer ndathire site ndathimire tiri gutire ndwekire no muhuri wake wa kambuni yake kana wake wahuthirirwo goodness ritu na andu megukunja no ni turakiaria na regulators mamarumirire nio marakomborithia mihuri yao itagwo they are lending out their credentials riu agathi tondu twakimiria na kiitu mawira na no nginya magicawa yuhacora na hena engineer ongi nake toimire wira akihuta akimenya ni karia nime in fact wa marora they are like terrorists to riu wakinengera mundu muhuri waku ri ahure nyumba na tiwe wacori na ndui uri hana ri nyumba yagwira ithu kihana andu aria marauma na gukwara sababu maroka kuraga andu aitu so no na riu first of all inya thogora ndo thogora hau ndui niho tukiajagia to twakiendia indo cia raithi kitu ya raisi no riu ukariganirwo ni ukwenda indo cia raithi babagia kwenda indo cia raithi ni urenda uri architect raithi ni urenda uri engineer raithi no nyumba yaku ni urenda wake nyumba njega no komborithie mbeca nyingi na ikorwo ni njega ndiragwitia ripe o muthenya umenye nyumba yaku waga kuhuthira professional wa kuhuthira architect wa kuhuthira engineer ni ukurikia nyumba nima ona no yage kugwa no urikoragwo muthenya ni repair wena mwatuka ina mwatuka mayaga ni marikire haria tairo ni ciumire ndikugweta
matikagire ina mago muthenya I know it ha Kilimani amjai kwari uko itorete o ria okahora no akire nyumba no repair wikaga tondu hairwo advice no akire nyumba ikibangwo uru no igirite kinyumba ugakora uraingirira haha ici ni bedroom uragera gatagati ugithianga ku riu ugakora uratwikani yabangirwo ria gutagirire yabangirwo uru wina nyumba nima ni nene ugakora ingi wina bedroom igana studio no ni nene wacari hari ungiiga gitanda giaku ukaga ndungihota yagicorirwo ni mundu utathiite cukuru no nyumba winayo na no uthie Dubai no uthie kuria kungi na Turkey no ugure indo thaka muno no kubibanga ndungihota utheri kana utheri ndwaingira riu uthia riu macio ni mathina maria twina mo wina nyumba njega na hatigirio gatirisha kani I feel like okay no ngoro no ngeko ndirahitia hakinya ni nyumba taru yakwa ya guikara area you know yakwa ri iyo I guess ni twikaga a little bit due diligence no tondu ici ngiturakira mundu I feel like thina munene ukwamite he commercial sita gote property true na giko no ununge tondu taru mundu yake iramenya we ni guikara ri you do by the book nima nigetha tondu ni uramenya ndukikenda ciana ciaku kiuma mokero no ciana ciaria ngiri nduri na bata nacio no cio niguo no anyi uguo niguo kuhana I feel like commercial properties tari uri ciambirie Nairobi ya kianda Eastlands igithie pipeline na kuria kungi nyumba yakagwo uguo gakwo beacon to beacon ikambata igekirwo ga corridor gatagati igekirwo turima tunini twa kurehe utheri utaingiraga nyumba ndiri utheri nyumba ndiri riera igakwo ndu arakienda turumu tuingi akomborithie ciana citu kariganirwo rucio ri ni ciene arakomborithie no yona wake no agakorwo ho at one point no ekoreho wa muru wa nyina ona akĩangĩkoreho erumu ĩmwe hau aikarĩte nĩ akũrire nĩ arenda gũikara town. Do you know nyonaga mbica icio cia pipeline people making na nĩ njũa nacio na igĩthiĩ internet-inĩ people make fun of it ũrĩa ikoragwo yana nginya ũrĩa nguo cianĩkagwo but that's a crisis we should not tutigwo nĩ gũkorwo na kĩndũ ta kĩu. Warora andũ arĩa tũthomithĩtie kuma rĩrĩa twambirie gũthomithia architects na engineers rĩ korwo andũ aitũ no metĩkĩre tũrũmĩrĩre mĩbango ĩrĩa ĩigĩtwo to mĩbango ĩkuo watho wĩkuo no nĩ ũndũ wa corruption na ma shortcut marĩa tũkoretwo namo kwanja kũrĩa kũra approverwo manyũmba kũ gũtirĩ kĩndũ gĩtahĩtũkaga na rĩu ngwenda gũkwĩra rĩu tweherete pipeline tũkehera Mathare North tũkehera Kariobangi rĩu twambatĩte rũgongo twĩ town ya rũgongo twĩ Parklands ithikuo kĩrĩa rũthi kũrĩa kũrenjagwo kũrakĩmomokire kũroragire andũ ira muthenya ũcio ũngĩ tũrarĩo Parklands kũrĩa kũrakagwo andũ maragwĩrwo like 2 or so months ago. Leo twĩ Parklands twĩ Kiririshwa twĩ Kilimani tũkĩte twambatĩte rĩu tũrakĩrire kĩrĩa Uhuru Highway rĩu twĩ mwena wa rũgongo na ndĩrakwĩra mathĩna marĩa twĩ namo nĩ atĩ nyũmba icio ũrona ikĩambata kũu ciakĩtwo ta icio cia kĩrĩa cia pipeline beacon to beacon itirĩ ũtheri twambĩtie kwĩna design ciũkĩte rĩu cirauma mabũrũri ma nanja igoka nyũmba ĩrakwo ũguo yaiyũrio ũguo kĩrĩa ndica igekĩrwo corridor-inĩ rĩu ndica citũ itiroraga nja aca marekĩra corridor na ciothe nĩ hũre mĩhũri nĩ gwakwo irakwo nyũmba icio irakwo na tũgũcoka twenderio ndwĩ itherũga nĩ commercialization andũ tũraka nyingĩ nĩ cia kwendia waka yarĩka rĩ yekĩrwo tairo thaka mũno na tũmatawa rĩ we woka waingĩra ndagĩka igĩrĩ nawe nyuguo na tarĩu niĩ tarĩu as a layman niĩ tarĩu no hey indo iria ndoraga ticio na nĩkĩo hagwo nĩ mũndũ gũkorwo akĩndorera nĩgetha tondũ tarĩu maũndũ ta ũtheri ũrorete mwena ũrĩkũ as in not unless ũkorwo nĩ ũkomberete kwa ihinda nĩguo ngĩmenya no rĩngĩ rĩ also it's the budget ĩrĩa ndĩnayo tondũ ũcio ndĩraigua tarĩrĩ na no ũngĩko nĩrahĩtia nĩ mara capitalize on the thĩna ũrĩa twĩnaguo tondũ twĩna thĩna wa housing twĩna thĩna wa manyũmba koguo rĩ ona no ndahota gũkorwo nĩma nĩ ndĩrona haha hena no ngũikara kũ nĩma ngũikara kũ ĩyo no ĩho yes ĩyo nĩyo ĩho na nĩyo ingĩhota one kaga studio kau kamwe ndĩra hakuhĩ thitima ĩgũtũra ĩyoni nĩ ũndũ wa ũrugarĩ gũtirĩ ũrugarĩ ĩtagwo atĩ ĩno mold gĩtũire ĩ rũthingo-inĩ nĩ ĩkũrire mbuu nĩ ikũrire kũu nĩ ũigũ to gũti-ventilataga ũrokĩgĩra kana kũu gũtũra thibitarĩ ũcio gũtũra na allergy mathĩna ma gĩthũri gũtũra thibitarĩ no it becomes expensive kinya health and that is
that is what is happening. Na ndakora nitwame export kuma kuria Nairobi ya kianda twambatite andu arĩa ingĩenda kwarĩria nĩ we wĩna mbia ciaku ũrenda gũthiĩ kũgũra apartment icio irakwo thaka mũno ciĩ Kilimani ciĩ Parklands ndũkaingĩre nyũmba ĩyo ĩtekĩtwo inspection ucarie mũndũ independent no ũke gwitũ wabici twĩkũrĩa gwa State Department ya Public Works ũke NBI na twĩ thirikari tũkorore nyũmba ĩyo tũkwĩre nyũmba ĩno rĩ ĩno ndũkaingĩre ndũkaingĩre tũrenderio tarĩu tahota gũkorwo niĩ ndiragũra njikare one ndagũra I turn it into an Airbnb ngomborithagie you get koguo hena thĩna he nyũmba tuonete tarĩu ona kũu Kilimani nyũmba nĩ ndĩku nĩ wagũra ũguo ũgũrĩte nĩ Airbnb kwanja arĩa me Rũraya acio kwanja diaspora acio nĩo mena thĩna tondũ wakĩona yakĩtwo na nĩ thaka na yakĩtwo taũni ya rũgongo rĩ ũkagũra automatically ndikĩrĩ njega nyũmba ĩyo wagũra wĩkaga repair o mũthenya nĩ yumire plaster cioro nĩ iregire kũruta wĩra tairo nĩ ciumire matawa wekĩrĩirwo itoĩ mahana atĩa rĩu ũtũraga repair warora kĩrĩa ũraingĩria na kĩrĩa ũrahũthĩra rĩ nĩ kũhoria ũrahorania ũngĩikara mĩeri ĩrĩ ũtonete andũ a kũingĩra rĩ na nĩ hĩndĩ ũra repair gũtikĩrĩ mũndũ of course ĩyo nĩ down time nyũmba yaku ndĩrĩ mũndũ hĩndĩ ĩyo nĩguo ndagũkwĩra kũndũ kũngĩ kwĩna mathĩna ma nyũmba kwĩna andũ maraka hostels hakuhĩ na kũrĩa twĩna university rĩu nĩ cukuru citũ cia university nĩ ciatigire gwaka ma hostel ona itingĩigana ona iria ciĩkuo na ingĩthia so rent down sure itira maintain ũrĩa kwagĩrĩire rĩu thiĩ handũ hothe he university hena hostel kana tu bed sitter rĩu makaru tu bed sitter tu rĩu ciana citũ thĩna ũrĩa twĩnaguo twĩ ta bũrũri na nĩkĩo ndĩrauga nĩ twagĩrĩirwo nĩ twĩrĩrĩre kumwe ti thirikari nĩ ithuĩ we ũrakĩra ciana ciene ũgaciakĩra nyũmba ĩtarĩ ũtheri nyũmba ĩtarĩ rĩera ikuagĩre kũu thĩinĩ mwana ũcio ingĩra kũu to nĩ irima maraikara irima ũngĩthiĩ imwe tuonete gũkũ Kĩrĩnyaga tuonete kũrĩa Maseno na nĩ ũndũ wa ciothe guothe wathiĩ kana ũgũthiĩ Laikipia kana ũgũthiĩ kũ nyũmba ciothe ciakĩtwo nĩ marima tũraiga ciana citũ na study nĩ njeke studies have been done andũ nĩ mathomete makona waikara nyũmba njũru chance ciaku cia gũtuĩka mũndũ ũtakinyanĩirie even depression you will get depressed you be ũrĩthia ũkĩhingĩra nyũmba you become delinquent ũkambia kũhũthĩra ndawa ũkambia kũhũthĩra njohi tondũ mũndũ nĩ product ya environment yake waikara handũ hega chance ya gũtuĩka mũndũ mwega nĩ nene no waikara handũ waikara irima gũtuĩka ngari I mean it's nĩguo kũhana ona ngĩkorwo njĩra nĩ twĩkagĩrĩrwo ũtheri azin njĩra yo yenyewe ũrĩa yakĩtwo this asantendo nĩ maimaga makona rĩera rĩ ũrona nyũmba irakĩrwo andũ aitũ a wĩra kũu ndĩrauga Kilimani na Kĩrĩrĩcio DSQ the DSS area SQ nyũmba ĩrendio rĩu na value rĩu ũrathiĩ ũkerwo nyũmba ĩno rĩ ĩna bedroom ithano no nĩ rĩka DSQ kamuruti wa wĩra na kena kĩoro no nĩ gacero to gatirĩ dirisha nĩ kũhehu hihi nĩ kũhehu nona kĩoro gĩake kĩ hau na kĩrĩa kĩ hau na hatirĩ dirisha no we wathi ndũ hĩndĩ ũgũgĩthiĩ ũkĩenderio ũkora tũtawa twakĩtio tũtawa tũthaka mũno tũ LED tũracaina ũkagũra nyũmba rũciũ mũirĩtu ũcio waku wa wĩra rĩ ũraikara kanyũmba kahana ũguo rĩ no ũrakũrorera ciana ciaku rĩ no ũrakũrugĩra rĩ aikara handũ horu nĩkĩ no rĩu nĩho ndĩrauga nyũmba icio ciothe nĩ irenda irorwo nĩ architect no rĩu hena mathĩna maingĩ nĩ ũndũ wa approval na kĩrĩa kĩngĩ no twĩta thirikari nĩ tũrageria na nĩ tũkũgeria tũnyitithanie andũ acio othe arĩa makĩrĩ wĩra-inĩ wa mĩako nĩguo twahakikishe nyũmba icio nĩ ciaka wa mbere nĩ ciacorwo ũrĩa ciagĩrĩire na nĩ ciakwo ũrĩa ciagĩrĩire ndigũkwĩrĩte ũhoro wa Mombatha he kaũndũ itegũkũrĩkĩria no igua gũtiarĩ engineer no igua gũtiarĩ architect ona no hena mĩhũri ya ona mwaki ũrĩa ũraka ti ũrĩa ũregistrĩtwo nĩ NCA nĩ mũndũ ũngĩ rĩu mehia twĩna maingĩ piũ na nyũmba icio ciothe ũraigua makĩrĩte njohi ya mũtu nĩ maingĩ no igua mambĩtie na ekengwĩra harĩa manjagia kũrĩa twanjirie kũrĩa mathĩna magĩrĩire twambirie tũkĩgaya tũburoti tũtangĩakĩka koguo manjĩtie acio nĩ land ĩyo nĩ Ministry of Land no hĩndĩ ĩrĩa mũthuri ũmwe harĩa hanyu Kiambu arengarengire buroti yake agĩkĩra tũburoti agĩcoka agĩtiga kabara kaigana ũguo
hau niho mathina maitu mambire. And let me tell you, observation, kuria kugitagwo Kengwete area story yake gweta mundu, Karen, Runda, kuu ni kuri very clear guidelines. Yes. Kuu ndungiambatia nyumba ikirite kiria as in mitaratara ya kuu ona ndo nikugutedagia broti ya 50 bayani tariu Karen ndungikora broti acha ona kuratwire gwicirira ri nini irari nuthuika nuthuika until recently kuu ndungiona kuria no mundu ri urakaikaraga ko mutatio mutatio ria kiafondi ri aikaraga ko narahona akiafondi gwaka no kuria we ikaraga ri kwina mawatho very strict no fara ona mutikie fara ngari ngihitukana ndina gwikirwo kanyeki ku ni kuikara na yoka gutwakira guku background na kuria kungi guku hatakiri kuikara na ni nyumba murakirwo muikaraga ku. I always say Mr. Gitau, poverty is the enemy. Thina niguo thwira turokera kurana nayo o muthenya no ungiona ti thina wa kimbeca ta nginya thina wa tariu mundu tugunjiga mundu tari na gwa guikara ri ndari na option no hari ariona ni murutu ucio wa university. Yeah, exactly. Wathie wakinya university wathie Maseno umite Nyandarua kana umite Mombatha no wakinya hau nyumba ri ungiona ihakwiri akiri okuoya wathie KMTC gutire na nyumba cia kuigana tunyumba turia twakitwo hau kana twa thirefu kana twa mabatiri hau niho kuingira reke ngwire njera citu ciguri ukorwo na andu acio tondu tariu ri tugicoka he kesi ya Mombasa ri uyu hurite muhuri ri kambuni yake ni munyite ucio riu agitigagirwo regulator nio megutwarana nake and ndiruge maundu mangi it's a no brainer regulator rekata uyu this is impunity completely mundu uyu agwo no gukorwo efunzo kwa wenzake riu na kiuria ni atiriri agigakinya hau ri na mundu ngwenda gukwira mundu uhurite muhuri nyumba yo ri ndi kwirire mathiete na niguo kuhana ngwiciria mathiete makanyitana andu atatu andu ana cartel makagia na kindu gitagwo cartel wakora tauni nene ta ya Mombatha kuri architect igano na atatu ana ugathii ugakora ma engineer ni mana ni matano makeheria ri angi riu ni cartel mahura mihuri no maticoraga makaregister project kwa NCA no matithia site. So they don't care. O marathukuma na muhuri. Ni muhuri. Marathukuma na ritwa. Na muhuri. Marathukuma na ritwa. Aria angi maga wira ri makambia kuruta mawira mangi. Ito riu kaingi andu aria ingi mathomete ri ta nyumba yothe ngicorwo ni architect uhitukiire university na ayo license ni board. Yes. Gutire nyumba angicora itangiikarika. Gutire nyumba ingicorwo ingikirwo detailing ni engineer. Uhetwo license ni BK ingikorwo eteguikarika to andu acio agigakinya hau ha kuheo license ri ni akinya ni irikiro cio ni mugereku ni ageretio na akagereka riu no riu aria meku ni acio riu marahura mihuri makahura mihuri makaigata aria angi makona o meku no mihuri mahura riu mamenyeka nyumba ciagwa riu regulator thina uria ndinaguo nao ri ni ati gugigakinya hau ri nyumba etandagwo ri matire mona matire mamenya ati Mombatha gukoragwo na engineer umwe ati Mombatha ni architect eri tu makorwo makiruta wira ati Nairobi nyumba ici ciothe irakwo Kilimani ni cia andu atatu andu aya ndakwira matikombora wabici toka wabici nika 10 by 10 andu aya matiandikaga andu wira andu aya matirihaga igoti andu aya yani gutire kindu mateithagia bururi ndekwandika andu uguo gutire na transfer of knowledge ndekuriha igoti ndegukombora nyumba icio araka ito kamhuri ndu ukibatie gukorwo na kwa mundu muhuko kindu guratora-ngi oh god but hena watho uragika uria wa National Construction Authority ni hindi turaurora urarorwo tuone uria tungiucenjia to kuri andu amwe tutari twahota kunyita mundu witagwo developer muhetwo iganona kwi macira makoretwo ho koguo ugagithie ugatwirwo cira wa kuragana murder kana manslaughter no tutihotete kunyita ingi to watho witu uri ona gap kuri na mianya kwina mianya mingi muno tariu no igota iyo irago iyo guku kurenjagwo ruthingo ru ruragwire rurathikando nyumba iyo andu a Nairobi akaunti ya Nairobi marauga ni magiritie nyumba iyo gwako
no mundu ucio no wakaga ukeuria atiriri mundu uyu gutiri undu angikwo ni watho ndanginyitwo mundu nyumba yake yagwa ri kwi watho etagwo hamura below ungiaka nyumba igwire andu nawe cira waku akoragwo uri umwe tu no gukua but that's murder tondu wonaga andu wikuraga andu ri we nawe wagirirwo ni gwika atia ni gukua riu watho ni turenda turore wa mbere tuhakikishe ati developer ni turamuona wega tondu niwe mwanjiriria wa uhoro uyu niwe muguri wa broti iyo niwe muguri wa material niwe ukuga kana arenda kuhuthira architect na engineer ande kwenda niwe uwi kana maritwa ekwandika tuo magwikira haria board-ini andu a inspection moka makona kwina contractor kwina architect kwina engineer kwina quantity surveyor no ndarenda kumahuthira macio nimo mathina maria twinamo mawira ni maingi muno mwako-ini no mawira maria twinamo miako-ini ri ni undu woguo tuthiete tukamitua informal they are not formal jobs they are not sustainable jobs riu andu mathomete na ni oge muno andu a mathoma architecture na engineering of course 6 years ni andu aria bako mari oge pio makirikia definitely because on a dose in campus matikorago na life it's a very tough course but now we are to shokete ni tada gitari because andu acio eriri any negligence you have no waraga mundu exactly yes ni wathi I mean wage kaundu kanini tu yes taru ugira nyumba uria iragwa ri ikorwo iri negligence taru hau marekaga uria ruthingo mundu agirirwo kinyonda kumenya atiri ni hindi ya mbura ruthingo twi kundu kwa red soil ni hindi ya kwenja muthingi kweli si unangoja tu mbura itu ndiura hindi ciothe mbura ethire wenje irima riaku unyitirire wega no riu ni undu wa ihenya to nguciria kwina mbeca ingi ndikacigitwo rungu ruriri that's the thing ici uragika uria na ihenya nigetha tondu mundu na wina mbia cia kwenja na ihenya uguo ri nikio ndakwata turakoma tugiukira nyumba ni nyambatu nima na niguo we uginyanire ugiaka yaku ndirakwira utindaga ukioria etagwo atia uyu wa material muthanga urathire ku muthanga ndirarehete ira kaithibiti murare tau ugiaka yaku uthigindaga nduonaga ihutire thi no hena mundu urahambatia 13 building story iguru itekurugama ogwa utare gufucia kwa ritho riu nacio mbia icio na nyingi ndungikimenya kuria ciumite ndio nacio ikirio na thina tondu no mathina maria makirikuo thirikari ni moi manyumba-ini nikuo mbeca igithambagio muno ni ithithagio muno kuu to wake migura material ni yatuika kindu kingi riu kaundu kau no kararehe ugakora manyumba ni magithii henya muno ndirakwira andu a magigukorwo me njera bururi uyu tungianjia crackdown we would be very if we are really serious no tungituka serious na he mundu anjiriria bururi uyu thina ti policies na ti mawatho ni kumarutithia wira ni uhoro wa ma niona mabururi maya maturigicirie ni njerangite na ni ndutite East Africa ni ndutite nja wa guku ni ndutite wira mabururi maria maturigicirie East Africa ni ithuĩ turutaga wira kuu oh really it's Kenyan architects Kenyan engineers Kenyan surveyors Kenyan ni ithuĩ twĩ kuu ni ithuĩ turaka mabururi mau thie Rwanda thie Tanzania thie Uganda thie Seychelles thie Namibia thie Angola ona South Africa ni ithuĩ turaruta wira no twakinya guku gwitu ona policy paper citu nicio ikobagio kuria ithie gakobio hanini keherio Kenya gekirwo ritwa ringi keherio nicio iraruta wira andu aitu ni ugi na ni ugi muno no environment iria turarutira wira ri ni buthu ni njuru muno no rigwa andu mathomete architect agatiga kuruta wira wa architect agathie kurima kana agathie gwika undu ungi ni tondu wira no akioirwo ni mikora ni tondu we ndurenda kuneana muhuri waku so ugatigana nao ugeke magwiro engineer taguo riu gwenda kwariria andu aitu tondu ni maraka na rimwe no wega magiaka ona mundu iyo na we developer no mwene bia no oraka no wega kumenya maundu mamwe nyumba iria nyingi ciguite ri iria tuonete ri iguite ni undu wa maundu ti maingi muno wa mbere ni kagoto oh really kagoto gako gatikinyanĩirie ikero guthimwo ni guthimwo ndu andu itu mathiaga guthima na wheelbarrow mathiaga guthima na wheelbarrow kagoto kuri uria engineer akugiraga ugathime niguo wagiriirwo ni ugathime na thimagwo na wheelbarrow
Igũrũ gathimagwo na njĩra igĩrĩ, no ũthime na ũritũ kana ũthime na volume. Cierĩ engineer nĩmetĩkagĩra. No he ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ wake kanyamũ karĩa kaigana kiro iria ũrenda kana volume ĩrĩa ũrenda kana bucket. No ti kĩhurubarũ nene kwĩ nini. Haya, kagoto is a problem. Wa mbere quality mix ĩyo kũhũthagĩra ĩmwe harĩ igĩrĩ harĩ ithatũ. Nĩ hena thimiti, mũthanga na kagoto kene. Nĩtwamba kĩgeranio kĩa mbere twambaga kũgwĩra hau. Kagoto. Ũgekĩra mix ĩrĩa ĩtarĩ, ũgacitukania ũrĩa itagĩrĩire. Gakorwo ke wiki. Wa kerĩ nĩ workmanship. Ũgathiĩ ũrĩa ũragekĩra ũgakora nĩ either nĩgekĩrirwo maĩ mũno harĩa, nĩgatũrire mũno harĩa kamera, nĩgekĩrirwo kuma igũrũ mũno. What do you mean camera? Nĩ kagoto nĩ kameraga. Okay. Nĩgathiaga kangĩikara harĩa mũno rĩ. Gekĩrwo maĩ rĩ, nĩgathiaga gakanyitana. Okay. Rĩu nĩkuo ũigua kuo nĩ kũrĩ na period ĩrĩa gatukanio kaiguo nĩ gũthiĩ gathiĩte. Rĩu ndakwĩra mix nĩyo ya mbere, yake nĩ workmanship. Either nĩ ũragatwara haraihu mũno, nĩ karaikara mũno, kana ndũra vibrate, kana nĩ wĩkĩrĩte form yake yaku nĩ ĩrahingũka, thimiti nĩ ĩrora. Rĩu niĩ ingĩtua gwaka ndamenya. Rĩu andũ aitũ mekaga atĩrĩrĩ, nĩ moĩ rĩrĩa warekĩra slab kũrĩa igũrũ gĩa kanyũmba ya ngoroba rĩ, nĩ moĩ hĩndĩ ĩyo nĩ kũrĩ njamba ikoragwo ciũkaga na mixer, ciũkaga ciĩ timu, ciĩ gũkoroga, njamba cia koroga. Hĩndĩ ĩyo nĩ mokaga na vibrator, hĩndĩ ĩyo nĩ mokaga na mixer. Kĩrĩa gĩthiũrũrũkaga no gũitĩrĩra njamba ikuĩte igĩ. Kau karakwo kũu ka igũrũ rĩ, kaingĩ gatikoragwo kena thĩna, tondũ njamba icio rĩ, nĩ ũndũ wa kũruta wĩra kaingĩ rĩ, nĩ ikoragwo ciũĩ. No rĩrĩa tũraka indo iria cia bata mũno rĩ, column ici nyitĩte nyũmba ĩrĩa igũrũ, ndũyũ gĩakaga igĩrĩ na rĩngĩ ũrenda gwĩka ũrĩa gũ-save mbaũ. Rĩu waka igĩrĩ rĩ, ũkaruta mbaũ harĩa ũgatwara harĩa. Mũthenya ũcio rĩ, to mixer nĩ gũkomborwo ĩkomboragwo na vibrator rĩ, ndũkomboraga. Njamba itukanagia na kĩ? Na moko. Na moko. Igacoka ikagũthagũthwo na tarimbo. Nayo nĩyo ĩnyitĩrĩire nyũmba. Nĩyo ĩraruta, ĩrakua ũritũ wa gũkũ ũraikarĩra gũkũ floor-inĩ. Ĩgatwaragwo harĩ beam, ĩgacoka ĩgaikũrũkio na pira ĩyo, maciĩtaga pira kana column, ĩgatwarwo harĩ foundation. Foundation nĩyo ĩtwaragwo ũritũ kĩ? Tĩri-inĩ. Nĩguo nyũmba ĩikarĩre. Foundation nĩ ikinya rĩaku. Rĩu ĩrĩa waga gwaka wega rĩ, ĩrĩa nyitĩte waga kũmĩrora rĩ. Ona get it right kũrĩ igũrũ rĩ. Kora nyũmba iria ciothe tuonete ikĩgwa 90% nĩ gũkũ. Nĩ column. Yaga kũgwa foundation, yake ya compromise of foundation. Nĩ column. Nĩ column. Nĩcio ikrashaga, wakora ndĩrĩ na hinya wa gwĩka ũrĩa wa gũkua. Ningĩ andũ aitũ kũrĩa ngeri marathi, ũgũcoreirwo nĩ engineer na approve ya ngoroba 4. Wakinya 4 rĩ. Ukona nĩ nini. Ukona nĩ nini. Okay. Ona andũ arĩa maroka kũria nyũmba yaku nĩ ingĩrĩ. Aiga mabati igĩrĩ. Kenya mbati igĩrĩ. No amĩakĩte kwa mbati igĩrĩ. Engineer nĩ ekĩrĩte ikinya rĩayo foundation ya gũkua igĩrĩ. Aca. No ĩkagĩa na mithi. No ĩthiĩ akambia gũikũrũka. Ikaga. Ĩtagwo kĩndũ gĩtagwo punching shear. Ĩthiĩ ĩgatũra. No ĩtũre. Ĩgĩkorwo foundation nĩ firm no area yayo ti njiganu. Nĩ tawe wĩkĩrĩte kĩratũ kĩ flat gĩkĩ gĩakwa na wĩkĩrĩte iria ciĩ mĩkanye. Ũngĩthi harĩa ndoro-inĩ rĩ wĩna mũkanye rĩ wĩkaga atĩa? Nĩ ũrikaga. No ndĩna gĩakwa ndingĩrika. You're firm. I'm firm. Rĩu pressure ũrĩa gakinya harĩa rakinyĩra tĩri-inĩ ũrĩa he hanini rĩ no ĩrike. Hangĩkorwo he strong no ndĩrĩ na ũriku wa kũigana rĩ yũkaga ĩtũrĩte. Rĩu tĩyo ya Mombatha ĩrarĩ na kũndũ ĩratũrĩte. Gwĩ kũndũ kũraina ĩraikũrũkĩte na kũndũ kũngĩ. Iyo ĩrarĩ a combination of everything. Mathĩna mothe marĩa ũngĩcemania namo nyũmba. Twambe tũikĩrie nĩtũgũcokeria Ngai. Tũraria ũhoro wa mũtaratara wa wagĩrĩru wa waki wa nyũmba, especially nyũmba cia commercial. Nyũmba iria tũrakomborithia, nyũmba iria tũratua mawabici na wagĩrĩirwo nĩ gwetha ũũ. Nĩgetha ũhonokie mbeca ciaku, but mostly nĩgetha tũgitĩre mĩoyo ya andũ na mũno makĩria andũ maikare handũ decent. Tondũ tũiga ũhoro wa decent living, to sewage na kĩrĩa kĩngĩ. Nyũmba ĩraikara ĩna ũtheri wa kũigana. Kwĩna ũrugarĩ wa kũigana na ũrugarĩ ũrehagwo nĩ ũtheri. Tondũ nĩkĩo twaigua andũ mena nyũmba ĩraikara mold,
kwina uturaga na allergy ndungikara ku waingira ku iguaga ta wenjera ta we ndumaini ni warwarire depression. It could be mundu uria wa approve nyumba iyo na ni tuona kwina mathina maingi muno no kwaria ni ku ikinya ria mbere. Twambe tuikirie tucokererie ni tuguthi na mbere na ndereti itu ndukaye guthie haraya.